And so after consultation with key stakeholders, I have directed that the minimum wage be increased by 18%. Thirikari kuongerera aruti wĩra mũcara na gĩcunjĩ gĩa 18 harĩ igana. We have so far been able to conclude 170 matters, and we have 3-part hard matters. Mashira igana rĩmwe rĩa mũgwanja ma ithurano cia wamũrani cia Jubilee gũtuithanio. Esther Passaris gũthurwo gũkahũrana gĩturwa kĩa mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Nairobi na kĩama kĩa ODM. O harĩa kĩanda ndakuonia rĩ harĩ gathuke kahanaga mũndũ. Na tabarĩra-inĩ itũ ya gũitherania matũra ũmũthĩ tũracera nginya itũra rĩa Gathuke mũndũ mwena wa Mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyeri.